Marigo neke twekaga nawe na ni uri kwanyu kundu witagwo mwana ni uri kwanyu kundu ngirorwo taitumbe kwi matuonaga nawe makaigua uru Niĩ no nyende kuga mũciari ena mahitia manene na ti ũru gũkorwo nĩ ũrandĩkana no nĩ wega kũhucisha mwana waku thĩinĩ wa wĩra ũrĩa mũirĩtu arutaga. Ta rĩu ithuĩ twanakorwo na mĩcemanio ũkaigua mwana uga atĩrĩrĩ, mamu acha kusema tusaidie kazi mbere ya mwenye anafanya. Nona? No mwana ũcio nĩ arabatara ũkamwĩta keheri ũkamwĩra mũirĩtu agĩthambia indo ũgathi gũkamũra. Muiritu akihura nguo ugathi kwanika kana ugathi gucikamura. Muiritu akihura nguo ukehurira ciaku cia thiini. Hau ugakorwo ni uratureini mwana na mwana ndekuigua uru tondu ndunamwira mbere ya andu. No riu angimoyaga mwana handu hathiri makamwira ndikanakuone ugithambia indo kwina mundu wa guthambia, ndikanakuone ukihura nguo kwina mundu wa kuhura. Hau ugakorwo ni guspoil uraspoil mwana waku. Riria agacoka umagare ahike kana ahikanie no na to mwana no twiragwo ndugeki undu ugakora mwanake ucio ni akihikania no wira wake ri ni guthoma ngatheti na ti ngatheti iria agurire arenda agurirwo muiritu woka muiritu waturinitwo kwirutira wira ri nioka na wira wake na kio giake mwanake ni akoma gitiini athomage ngatheti arugagirwo ariage ni muiritu muciari niwe wambirire kuhanda mbeũ iyo no korwo twatukani ciana citu na murutire wira wa aire no turere generation njega tondu niona ndirarigwo kuria turorete tondu rarora mwana nginya ngacifo ndangihota kwihurira oi kuhurirwo athie secondary kana athie cukuru wa boarding ugakora muciari ni ajikuga ni kuri mundu andikagwo guku kuhurira ciana nguo tondu arerire kinago kia mwana ndari undoi mwana ndari undu ahotaga ni tutukanie ciana citu na aruti a wira undu nginyonaga ari mwega muno baruthi na no ucofu maundu maya o uria nawe wandikitwo uheagwo rutha mweri mugima nengera muiritu wa wira mweri mugima athia huruke mwana ucio waku arute wira kihinyio o uria muiritu wa wira arekaga atia ararutaga na hau ni tukugia na generation njega. We Mr. Mumenya tareka tuigue mwena waku ri kana hihi ni uguona muciari tatari na mahitia hau hihi. Okay, murere-ini wa ciana ri mune ni ndirageria kuranderetio ngona atiri anga thina ni mwega tondu thina ni mwarimu na nigo mugikuya ugite na thina uria twarerirwo naguo ni watubundithirie maundu maingi muno tondu muciari ndari na itha ona ndangeciririe ona ndiye kana ni gwakiri aruti a wira hindi yo kana iretu no thina watubundithirie maundu maingi muno thina okibundithia nie kumenya gukima irio mukimo wa kahurura uguo ri uri andu Ngai athia akimarathimaga ri no andu marathimatete morals ciao no andu marate culture yao tondu o marigo rakora mwana murero ararerwo ta mwana wa itumbi in fact ahana gacuiga gake tureta ka broiler ati gacuiga gagitupa hanini uguo mwiri wa mwana uyu wanyitanire agitupa hanini kana ahutie mai ni agia limonia ni agia homa tondu twamuturete itumbi kana gacuiga kage ka grade na muthenya ni uri kinya muciari nawe urire ni uri Ngai majire tiri mwana uyu warerwo githemba giki riria kagia na gwake ri na ringi nake mwanake ura wa muhikia areretwo na thina ri ni erutire tukothi tutu twa nyumba twariko nginya gwa turanguri muciĩ ugakorwo hana ati na ni hora kora kihiko kiambiriria na ciana ihana uguo gikagia na thina tondu areciria atiri ahikia mundu wi mawira maya ahikia mundu wi responsibilities no ndoi uguo ri ni nguga njeri mukono njugi atiri aciari ni ithu tuhitithĩtie ciana citu tondu we wa mutuire ndari wira angirutira ona to waciana nginya na aciari amwe aumira wira we ona gikombe kimethaire ndangieheria niwe gikorwo nderonia mwana wake nginya ngue huragwo atiari kana etheraga atiari nake aigire mawira mothe made riu ugakira atiriri mucici wothe ni wathukire ona finally mutumia uria agakura ri kana ri akaga hinya muthuri no kahuraga nguo tene uratheria niwe wina hinya to mutumia ni aremire kuruta wira we wake so ndora aciari ni marapurie party nene muno guthukia ciana ndigwe nginya kwina macini ciukite cia guthura mucere agora kora mundu akiuga ni ngurira macini iyo tondu riu ri uhoro wa guthura mucere ni uranogia riu ri kariki
minogero imakuna no wage ya mucie na muthuri ne waku no gure ona ni gure irio icio and then airetu aya ogetisho umuthiture hanini ati ni ureciria ambe muthamire gicagi briefly ucoke muricoka Nairobi reke nguire hit wa mwikira depression nere ora mani atiriri ona tigari ha machine ona twi mbere muno urakora nginya gutinangia thukuma ndoi guthiga waru ndoi gutinangia karati athiaga ha mama mboga agatinangirio kinya gitunguru akainuka we no kuhagira na ni ugwati munene muno tondu riu urakora mere ya ciana icio otoguo Mr. Mumenye ugari inyitanaga ugagora mwana ucio nginya ndanginywa mai mahehu ni arwara we ni watharukagirio mai ma kunywa ona muciari ni ndakumenya unyuire mai mahana atia kana unyuire ma demu kwanza gwitu kwanyuagwo ma demu mahana gaturungi keho kari kena karia kanini mwana ucio gakora ndanginywa mai mahehu ndanginywa kindu ta soda anywa soda ekurara wodi kuguo mwana ucio ni guthukia turathu ngai ni ciukirire ngai ni ciarwara anywa mai mahehu ngai ni ciarwara kaheo gagiuka uguo ni ngwiciria ona tugithoma ndekirire fulani emwe na urakora mwana ucio atoforaga kwiheho aratura githuki agathithina akoe icembe agathithina akaruta wira tari mutumia kana muthuri munini thina ni mwarimu haya niguo tugicokereria tukamba gwikiria ni thaa igiri tigairie ndagika 13 ni Mr. Mumenye na nijui giki niwe gwenda wambiririo gucokia njeni nijui ni kuma favor ni kunita technology ranthukia airitu aya nini technology in terms of hemwigemerie wiho urarehe marwara meho maraihu mekiragwo guku arora mundu ucio ukona ona gikwire ndekuhura nguo biu ni urona itirabatara gwikio mai-ini so ni tukugeria kumurika he handu matirende gwatukanga muka ti ni ngugia kuho na nguo ni ciake gwakora Muiritu ndigaite murikaria kang'ei ati ni wagwita no kiahurithie nguo cia murume na ciake na ndikiritu kana hikirio ro riu Muiritu no wagwitagio irio nyumba ona ndarenda kugira ire hwa cieredi Muiritu no wagurira muthuri ndugiuke na tuchipo na ngugu tundu umuthi ndaigua ndanoga where are we heading to iba he ungiugita sweet ati ugi ati ndu ne ndu yo kakwinaki ati no reta no ucio akamwetha ati sweetheart sweetheart eko abuanako tondu tungiungigeria gwika mucii no tukurehere haifu okay Mr. Mumenye tunaikiria heka undu umugwite tondu andu ani mekirije andu arandaihu muno niyo ni side ya gukuonia he mawira tangiruta thiini wa nyumba na ni ugubatara kumunderstand tondu andu amaruta nake wira ri ugu niguo maikaraga so how special are you at the shirenge ndeciria ni lifestyle ni muikarire na muikarire ucio ringi ni arehe thina thini wa mucii tondu for one mundu ucio nigetha maintain ndwara icio ciake ri no nginya ukorwo kwina mbeca na kaingĩ ũngĩkĩrora nĩ karika karĩkũ kau kararuta wĩra ũcio na nĩ andũ too much demanding mũno na nĩkĩo ũrakora ihiko nyingĩ igĩthiĩ ikĩbunjĩkaga tondũ rĩu mũndũ maũndũ mothe nĩ mbeca kana nĩ kũhũra nguo nĩ oke ahũrĩrwo kana nĩ kũruga ndarĩruga mũndũ agakĩmenyera wĩra kũ rĩu mũtino ũkaga rĩrĩ rĩrĩa mbeca ici cingĩnyiha cingĩgeria inyihe hanini kĩu kĩhiko gĩakinya hau na batiganĩra tondu we ndangĩtĩkĩra kũhũra nguo atĩ tondu magire biacara kũhũrĩra mũndũ ndetĩkĩra gũthiĩ riko arenda mathiĩ supermarket by the way supermarket thikũ ici iraruga irio ciothe ũguo andũ marenda nginya cai ũrekĩrwo kamũkebe-inĩ rĩu nĩkĩ gĩgĩtigara rĩu rĩ hena ũgwati mũnene mũno korwo mũndũ no amenye kĩhiko gĩake kĩrĩa gĩgĩtũma gĩtũre nĩ emenyeria kwĩrutĩra wĩra na moko make ũguo nĩ no tũkonclude tuge andũ acio me ndwara icio ndaihu rĩ ti atheru Tigai gukona ona rĩngĩ ti ndwara kũraiha nĩ cia gũtumĩrĩrwo ti tiracoro aca arekĩra nĩgetha arere ũgĩko
you know Ogota alikuwa na he mundu uriga kuga atiri Facebook ndashire kaundu kau na ngiona ta gekuhura muno ati ungienda kumenya Muiritu mutheru thiurore hari arugagira karuthingo-ini hari aga stove kari kana kaga ucoke wingire bafu kanyamu gaikagio thabuni ri ona kuga urime wega you can tell kana mundu ucio ni mutheru ona tukue thamba aigaga ha bas turia twigikori tuigagwo ha hirio niguo ngimenya ungihumburia piro kana mukondoro ha mutwe-ini niguo ngimenya ndenda kuga atiri Barothi no nginya twarane na mahinda uria magirire tondu na Anake ri marenda Muiritu ucio wina ndwara ndaihu ona ni aramu promise ndwara ici ciaku ni go maintain na ni ngutura ndeci maintain very expensive Anake itu yes na Anake marenda uguo na matikwenda Muiritu rengaga ndwara kana wikaraga kana wikaraga tari smart ni kuona ta egukirwo ni Anake aria angi kana negenerwo riu arenda Muiritu nginya urathi utacire queen riu akoneka ni oigwenda muhiki okay ni ndireciria ni kwenda marenda Anake niki acha ni gwitetera he kindu kimwe nigetha mundu ndungiruta mawatho tene wambe oherererie mundu aingire box aingira box icio ndwara nanga mieri iri tu iko maintain wewe wa gatatu gutire mbeca kuma hau ni ciaje gukurira ingi guku iguru we Muiritu ora uti mundu wakwera cirengithie ogacirengithie no hara kiambiriria hota kuona Mwanake hitari tari kwenda arenda mundu wa muthemba ta ucio no ni kwina rora ati gwaga kwaria tene ndemuhiki ndemuhiki haya no wega ku upgrade na kumenya maundu tari uria asoso maikaraga ndore icio ni huraga nguo twambe tumenyere hana ni kuringanaga wikiritwo atia ni kuri ungikirwo na ihure tondu itithukanaga nigetha tuanirire watho wa mihunge ni ihuraga ona Muiritu wina cio kamenya ndangihura nguo ahiki ni mahikio biu aria smart na wathi woya uria utoi gugithera we na giko mwi hamwe ona kaboci ukiri na ndwara kaba mwethage njira cia kuruta maundu maya Anake ona Muiritu wina ndwara icio umenye we house girl waca ni tukugite atiriri hau hakaria ati ureke gaitike asa Mwanake na Muiritu manyitithanio meragwo mateithanie niguo angiko Muiritu emurere wega ri ni akumenya responsibility ciake kana raini ciake no ti kuga ati muthuri ucio arikoragwo ahingite maitho guo kinya iria riitikage ethimu-ini agichati muhiki ethimu-ini agichati ni akumwira tondu ni amwendete tondu 1+1 yukage ekumwira maidia karia ni gegwitika uchati riitike wagirire umukanie na wendo ndungimukania atiri tondu wi mundu rumeri uruti orume uguthio nduka kana ringi mwego chati ni wega ini mundu mugima acenjagio na language njega mundu mugima acenjagio na language njega my dear reke nguteithie hura nguo ngwanikire my dear kande cabaci ngwikiragire maguta my dear ikona ucio niguo wendo uria Roy scheme araini riu buro thia buro mugwanja nyume ngwanikire nguo uri mutarauga wanogio ni irio cia mucii anogio kamutwara outing akaria nduge tondu ndukwenda ndwara ithuke hau ni at least nguo nganike andu meku asa muhikio waku aumagara hana ihua ri gitio ni kuriwe okay na njire ngi no wega turore tutigakihinyiriria rume tondu riu ri mundu agikorwo biu ni guchatia ra chati ri oko ni guchatia ra chati riu tene ri Barothi kajau gagethire kioro nyumba ri ndonaga kanyitagwo na haha ngingo-ini gakahutithio kioro kiu nigetha kamenye guthie kioro nyumba ni uru na nigetha rucio ngagutengurira iria rigiitika ri ni gwenda kurora na kwenda kumenya atiriri riguitika mundu wakwa gika ati in fact uko ni ruturiko ri mundu ureki amenye ni ahitia na ahitia na njira iri kurekere itike wona ri itika ri umwire iria ni wanire itika na akiri ati ogwikaga uma chatting riu ni ekuigua ruo no nema afeel ni eka uru no in fact iko ni guchati ni ndengerage ngwage ngithi kuhoria ati iria ritiga itike ne thimu-ini hau ti wendo wiho ucio ti
wendo wendo uria wama ni atiriri ni twarathimo ringi na kana mutumia ringi bisi kana ni kamugire na ni mane kuigireiria na ndora ni therukire ndigire karite ndigire karitike tondu undu uria areka ni wira wake na nyingire uri ni wa family no angikorwo mundu biu biu ringi uma haria nja na atumia no gutheka maratheka ariganirwo ati ni ekuigireiria ndigire tengora. Very good. Ni wekaga ni kuhutia ha mwana. Tareke tuke ha mwana. Mwana ni ukamushi. Mwana ni ararira. Mutumia eriko atigiria komia mwana hau. Wewe nyumba nene. Na we ukuroragira news. Wikarite ha. Hau. Ukumothi ugete mutumia uria wiriko. Okay, na inie mwana kana kuya mwana ucio wina inie. Acha kuya mwana wina inie. No korwo ni muhehu. Let me tell you. Hari muthenya gugoka ageni mwana arire iro itha wangania uretu atia na riria riginagia mwana kahena thina ndwiti gutuanira tutuanire Dreko go out of love tondu for one tari uri ndiharorie kaundu kage TV ni mundu atigirwo mwana utakinyetie mwaka omwe kairitu ararerire wega nginya akinya miaka kenda riu ri korwo ndonete uri na vicio hagwo kana gakari na nyina ni ora kwanja agatiga handu kibanda-ini na ni athie ri thutha wa miaka kenda niguo aracoka ri urenda kunje mundu rumio ucio ndangiacenjirie mwana ucio na ni wake. Haya mutumia riu no akorwo murwaru na akome thibitari niguo na ringi twana muciaranirire ito ringi tuka turumanirire ugu tuotheri ni turatikirwo kia ni twakuheo irio ni twakurutwo nabi urenda kunjogetera mutumia aume thibitari kana urigiraga ni iboke gucenjerie ciana he mundu igiria atiriri arume rimwe ni metuaga tondu ni ukumukora kwa nguku na gwatuguia gitwikirira irio kana kau niko kena bata gukira gaka ona tiko nginya kuheha giko kia gwira niko kikiria kimagi no gaka gake ndirende gucie but you see I think fie mwe mundu rumia koragwo nayo ri niyo waigua no guke mugeni mutumia amucamburire kiundu gikudimin nigetha musambi emotional ithie mbere ya andu. I think that's a fear men have iria gituma hihi tundu tumwe etigagire gwika tukwihindia kerwo hena mundu nerwo githiira tu uratirio kinainia mwana umuthi uretua niki kana ora itakibatie kwirwo ateithangania mwana raigua ukimenya no thua muringitina hu muigirire thia kuigua ho atiriri ni nginyaga kwa kara kanini ri kara kari ka mbere ri ndagigakuite nginya na ngoi be yes takwa mbere. When was that? O hindi yo we kwari hindi yo orori muthenya ungibaruthire ke ngwire turi out of love turi mwana ni thakame yakwa na riu ri ndarora ri rigi mamu wao ri machini ni agituma hindi gutuma tumaga niguo haya mwana uyu ri ndikabunjo keho na ni kawaida ndio mwana ni egukira uguo ni ndoyaga mwana ucio ngamweha ngoi ino yana haha mbere tugathie uguo na barabara tugicoka mwana ni akomire he muthuri weka koguo muthuri umwe gwe koguo nigetha ndakerwo yage mwana ri mwana ngiokirire muthuri akunjaga karithondo agathitura mwana no mwana ucio anangiria ndugiuga inainio ni ithe tondu ainio ni ithe ni kurire tondu ithe nigetha ndakerwo munyite ni kumuthituraga riu gakora mwana ni atigira asa uhoro wa mwana ri ni ta center ya attraction tondu mwana ucio abati gukenia andu othe arira ni ahorerio ni andu othe ahutari ni atangikirwo ni andu othe hatari iherithania tago ni atumia ri matigakiherithia thuri na no wega kwaria kumwira atiriri na ndukananjonore mbere ya andu ngwikagira ndukananjire ngwikire mbere ya andu yes okay atetie muti ohoro ngwihokere kau no gakandi muthuri mugikwa gwihokere thiemu aha yuyu ti Kenya uyu akiri mugikuyu uriku uyu ni nginya ni njui kiria ciake ciothe gukira uria we yarutaga kinya account number asa nduru nake ni akurire kinya tene ni akurite tiko kehothirerio horo jo kuringira iguru mekuo nikio twi haha no okay the beauty thing yes hi na ihiko ici ni aru hau gatene ni kurari andu serious na ihiko ugwati ure ho thiko ici no igwe ihiko cia thiko ici ni ukwira mundu pini teo athi arute no we mirigo na athi
That's the biggest problem. Uguo no wega utaneka undu ucio ri. Aba ugerie guthima mundu ucio waku. No menye mundu waku wega. Mutaukwo wega. Tondu kwihokera mundu kiruta ATN. Ndikuga ni risk muno, but abothuthurie mundu waku. Tondu waya gukimwira umuthi, rucio irutwo na aumagare, uthigwa ku ukiaria naeko. Ti uhoro, tondu no mwendwa waku. Ona ali ai. No torite. Arafu ri ungikorwo niwe wagwire kigeranio mbere ndwambite kumenya wahikia u ugu ciayo no saba tondu arari wakwa niwe wagwire kigeranio ukiremwo gucagura ukiaga take time muthikiriria yes tuli horo wa besha specific na next week tukari horo wa mwanake tondu na haruthi ni kiu muthiritu twari horo wa iritu tondu tuma na topic iyo thini wa dereti ugu next week ni garehe yu ya topic ya mwanake tukimenya mwanake na akeri duty ciake ni iriku duties yake ni kuheana ATM. Katume hau. Anagithio ni Judy Stasalan roiro. Like a hot topic. Yes. He mundu ikuri na ikuru ndikumugweta rito. Rega mimi niko na shida mzee akiwa mbali nasikia nampenda. Lakini once ameingia kwa nyumba namchukia. I can't even serve him food. Kumuongelesha rude, I'm okay, sina mimba, na shido, what is wrong na mimi, help me, I'm 24 years only. Ngwiciria ni uria muthuri ucio apiaga mbere ya mutumia ucio wake. Tondu angikorwo ni amumisaga atari kuo ri, oka ningi akanjia kumwitigira ri, kana akaigua ni amumena ri. Ngwiciria uri okaga ta mundu uma bara, riu oka kuresti ena thura njuru, ni munogu. Mutumia akaigua muthuri ni warabatara gwika undu. Okay. Yes. Okay, no ukirora akwa ciragiro ni daimono ese itani uria muthuri oka. By the way, ngoma no ataimage getha kiko kio gitigathi na mbere. No gwitetera. Nituhũthagĩra ngoma muno ndiu. Ngoma. Ndanatariria auge atiriri muthuri oingiraga hihi na bara. No weri no misaga muthuri ekunene. No oka akaigua atiriri ni amumena. Nona maundu mangiri no yakuranira hore ku uguceragira hindi yo. Yes. He mundu ikuri thika makongo. Rege thina wakwa guku buroti twina mutumia ndikuga ni kafire riko kajuga kafire mwendikaye ko hana tadira kimenere kafire imwe agi mutumia ucio ngiigwa muthuri wakwa eja aumaga ihenya na gwika tumaundu fani ni ndaga muthuri wakwa ingika atia na wekaga tu fani tu Turiria gukiuga atiriri he kaundu kagucagiri mutumia uyu ni kaundu kagucagiriria arokoro muthuri umaga intentional. Yes, nigetha one tumanage tu ona we ndonje kwiribariba ujo uguo eke uguo uzikaga nigetha kiwini muthuri eke kwagikaga maundu abnormal saa haiduru. Faruthi mimi niko na shop, bibi yangu anamwambianga badala nikae kwa shop jioni heri niende nipike na tuko sawa. Maziwa haiwezi kumwagika nikiwa kule mwana wa Naikuru. Yeah. Okay. Aiwa meku. Aya, tumulike kiuria hii kimwe ni undu wa mathaa. Na ndoiga hetia mutiha huthu elda muhoro. Tiamu. Na ena ritwa Elda. Nitugujaga. Na Elda. Hetia mutiha huthu. Ni urabatara kulibezitwo kahora. Wona utekuneana ATM ukamenya he andu ta chunguzire wega. No akoro kwara ta hindi ya mwaura uria kiuga turanagia na itinyofa. Aya. Listening to your show this evening and I was really blessed. Is a divorced brother or sister supposed to remarry? Please advise and give a biblical support. Yes, ni abatie kuhikania ringi tondu rucio tu wiki niguga andu mangigatigana tondu divorce na ti kaundu andu mekuroka gukira meciria ma divorce kwina process thini wa thirikari itu oguo ri no mahikanie. Yes, right, twina ndagika igiri tu ciatigara gatuthia ndeka icio hikugo horo nitugathi na mbere na nginya ciuria na topic ta ici hiyo iratheca he mundu watigwa Kiuga we nawe ni kunjitikia ngumuhe wendo ureka karia gaitike no ngienda gutukinyira no wandike SMS na nicio icio turathoma 0720 560 892 huthira namba iyo 0720 560
1992 twina wabici mwena wa Ruiru ungibatara one on one kana guikara thi metha-ini twarie tucerere mwena wa Ruiru haria nyumba itagwo CK building second floor room 129 tukwariria na mucii waku wagire na tutwarane hamwe tondu micii ina wira baruthi. Okay.